yana kugeithia heshimiwa matwire kuma kwirigana o mundu uria hana no mothe tukwambiriria na mheshimiwa kama Mwaura. Yes. Gatonye daima kundu gwitagwo Ruiru na ni gukuraga tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke ni undu wa opportunity kana ukorwo ni turakenera mbura ni tondu haria hena karuthuthuo ni gukoragwo na kindu kia green kingioneka na haria hena gakirini ni hakiri na futhi tugagitikia mbura iyo ni kumaterialize onokorwo turakirwo kwina nene kana ya muniko iragiuka ngigeithia muthikiriria muthenya wa umuthi na ndemwire tutiukaga haha gutua cira twikaga o kuruta mawoni moria bururi uregariura na woni wa gikama na woni wa gikama kiumbe ti woni wa gukorwo ati ni wa ati niguo wa session na twi haha o kuanalyze niki kirathie na mbere bururi-ini kana maundu maria maregariura. Gatonye ni kuri na undu urekikire ira hari professor witagwo Munavura atongoretie kamite na no atongoretie kundu kuingi ngatheti-ini na kindu kiria kiho ni ati kuri maundu mahanika kana megukorwo mendekithitio thiini wa kamite marabatara gucenjio kinya maundu megie gatiba ungirora ECD primary school na kindu gitagwo JSS ni iranyitithanio no ririkane ECD erungu wa kindu gigwitwo county koguo he maundu maingi muno megucenjia thiini wa mutaratara wa githomo na marabatara gucenjia maundu matiganite na koguo ni ingihoya ono tukidiraga na ma professor tukidira na professionals tudire na stakeholders othe thiini wa ministry kana thiini wa ruhonge rwa githomo wa muico ni uhoro wigie marihi ma university o iguru wa kamite iyo ni endekithitie the needy the very needy riu ndio githimi kiria turi huthagira kumenya niki kana kumenya no wagirirwo ni ku benefit na kigina kia help koguo hari na gatithio hau tondu no gukorwo riria watu kiugo university kiminite universal universal ni ta kuga atiri ni ya mundu wothe twagirirwo ni kurehe mundu wothe on board na haha neho ndironaga niho tuigananagiria mwana wa muthini na mwana wa gitonga tondu ithuothe ni twa qualify na githomo ri twa qualify haha hetwo universal twarehwo ni thirikari thiini wa ma university ngurani ri niho twagirirwo ni gukorwo tukienjoy uhoro wa cohesion kunyitithania andu aya no riu riria twanjiria kuga uyu na mbeca no arihe guku uyu na mbeca no ekio hau ni gukorwo na thina iguru wa cohesion ya bururi na wa muico o iguru rigi report iyo ni ndie kana ni andu a university kiumbe matana kuruhanio kana ni mawoni mao matana kuruhanio tondu rimwe warora infrastructure imwe cina university tariu no teguthie kuraihu ungithie Mount Kenya University uthie Zitech University iria ikiri fareno no kuri USIU na iria ingi ciothe warora Gatonye ni ukuona andu acio maybe they will not benefit na kigina kiria mara benefitaga nakio na ne wekirire infrastructure kwa gukorwo ukiandandura andu aria kana namba ya andu aria maraingira university na ngwire agikorwo ni werire mundu wa tumetaga private investors ati maigirire ni muri nyitanagira thiini wa ruhonge rwa githomo gucoka kumaikia Gatonye no hakorwo no tiganu munene muno koguo ona tukiimplementaga maundu maria tukuimplement na ni mani report njega no maundu mamwe ni marabatara gukorwo makimurikwo weru ucio niguo woni wakwa muthenya wa umuthi. Okay, asante sana kwa gweta ndetweo tondu maundu maya megi githomo ni maundu me gugicenjia report ino ya kamiti ya coka gutuika ni gwikirwo na rigutiri horo wa automatic ati tondu no the university automatic ati mena funding ya thirikari riu ni ugaikia application ugagicoka ugagieterera kaundu kau wa gweta hena mareto vulnerable needy less needy ulimenyeka ngatia kana kwota gukorwo na gathina ga kwirwo wewe wa Kiambu we ndungiko we vulnerable uyu no aro Kichogi ota gukorwo no vulnerable ugakora hihi mundu uwi na vata munene muno no tondu hi wa kurimite dikivire undu ucio gwika ndaiwa nginya no ririkane andu aria kuria kwiragwo ni ma generalize ni mahota gutwara ciana ciao university no ithui ona kumukiria secondary gukoragwo ari thina na basari iria twamukagira tukwenda kumenya criteria gitugeithio ni muheshimiwa Mutonya. Thank you muno Gatonye njitagwo Mutonya wa Njenga ndi mukenu rucine rwa muthi ni gukorwo tukinyitanira thiini wa baratha ni mweri mweru
na turahope nĩ mweri ũgũkorwo wĩ wa irathimo na Mwathani no agũgĩthiĩ na mbere na gũtũrathima tondũ ũguo mũndũ gwĩtwo Gekamagweta nĩ twanjĩtie kuona kĩmera na Mwathani nĩ atũrorete na agatigĩrĩra atĩ thaa ici gũtirĩ ng'aragu ĩyo nene ĩkĩragwo. No ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Solomon Kuria, mũndũ gwĩtwo Solomon ũrĩa mũrata wakwa, Solomon mũrata ũrĩa waku, na nĩ aranjĩra nĩ mũtete kuma hĩndĩ ya gĩthurano anga nĩ mũranĩtwo ũguo. Solomon nĩ ndĩramwĩtaga agetigĩra gũka ndiũ nĩkĩ. Arathikĩrĩria nĩ araigua. Solomon ndĩramwĩtaga ngona ta atarenda mũno, no nĩ ngũmwetha nĩ akũnjĩra nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria gĩgũka atwaria ũrĩa twaragia na kĩama kĩao kana gĩkĩrĩ okuo. Nĩ ndĩramwonete Jubilee rĩu ndĩ mwahũrĩ rĩu Jubilee kana bi tondũ kwĩna igĩrĩ nĩ njũĩ mwaranĩria nake at least nĩ njũĩ wakiri wa home Jubilee ĩrĩa akoragwo. Solomon ndĩramenya mwĩta nĩ njũĩ rĩa gũka rĩa gũkwĩra ũhoro ũcio twakorwo twatigana nake ndagĩka nini thiru gũkũ mũciĩ wa Nairobi na njĩra nĩ gũgĩkorwo agĩthikĩrĩria baratha. No ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩgamba mwene Ngarariga, Njenga Reporter kũrĩa Kiambu, Kaboro wa ĩka ithano, Ngundi wa Karanja na Wachira wa Savana. Wachira wa Savana thibitarĩ by the way ndarĩ kũmuona mũthenya wa ira kũrĩa thibitarĩ ya St Peters arĩa mũthĩga nĩagĩire mũtino wa bara handũ agũthirwo nĩ ngari na haha harĩa hagwĩtwo Musketeers harĩa kwĩna Swatch hau ũguo na nĩ tũrakĩmwendithĩria kũhana kwa ihenya. Atenda ndĩmuone Friday. So can imagine ũrĩa maũndũ macenjia. No ũrĩa maũndũ mathiaga. Nĩ njĩra aragĩtũthikĩrĩria thĩinĩ wa baratha nĩ anjĩrĩire mũthĩ no mwaka arakuire earphone purposely tondũ wa baratha tondũ endaga kũmĩhĩtia. Wiki ĩno nĩ agĩkorwo ĩna maũndũ maingĩ mũno gatonyo no ũndũ ũrĩa ahutia nĩ kaũndũ karĩa gakorwo gagĩkĩka Jumatatũ na mũthenya wa ira. Nĩguo kaũndũ gaka kerũ karetwo ka Worldcoin. Ndĩrona andũ rĩu marathiĩ andũ marathiĩ gũtwara ciũma cia ritho ũgathiĩ ũkamũrĩkithio ũguo kamacini ũgacoka ũkerwo atĩ wa scan ũguo atĩ nĩ ũkũheo tũ cryptocurrency tũ token twa 7,000 na 700. Nĩ kaũndũ kerũ gatarĩ kayũkio mũno hihi nĩ kũrĩ andũ arĩa moĩ maũndũ ma crypto nĩ ũkũririkana hĩndĩ gwokĩte bitcoin ũragũranga na ciringi andũ magũraga 50,000 60,000 mũthĩ marauga ngayuma kuma milioni 3-4 so did I understand wega ithabu rĩu ũrĩa rĩgĩthiaga nĩ to understand maũndũ ma stock exchange maũndũ ma forex ũrĩa ũcenjanagia ciringi na dola na maũndũ mangĩ ta macio no gaka nĩ karandigithia no rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania mũno nĩ atĩ ira kũrarĩ na agĩkona nĩ kana gũtigithia kana kũrigithia nĩ karitũ nĩma kau nĩ karitũ tondũ rĩu kĩrĩa kĩrandigithia nĩ atĩ Kenya 50,000 mũthenya wa ira bararĩte raidi KICC gũthiĩ kũmũrĩkithia ritho nigetha maikĩrio tũ token tũtũ ndagakorete rwaka nĩ rakakorete rĩu ningĩ ũgĩcoka wĩingĩre ta rĩu nenda-inĩ ũguo rĩ nĩ ũkuona rĩu ningĩ rĩu kwĩna andũ rĩu no marera acio rĩu mũrathiĩte kuonjorithia token icio rĩ niĩ nĩ ndĩragũra token ũgũrũ nĩ wĩna token ici gũkinya kuma ciringi kuma token 50 nĩ ngũgũra na kuma ciringi 300 kwambata ongorwo nĩ thĩ wa 50 nĩ ngũgũra na ciringi 250 gũikũrũ rĩu ndiramenya ithabu rĩu ũrĩa mareka na harĩa marĩũka gũcionjorithia specifically no nĩ kaũndũ kageni hihi andũ arĩa mara introduce Worldcoin thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ makĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩtwĩra ithuothe tondũ andũ makĩrĩ na thĩna nĩ rerĩtie andũ mehũge na mehũge actually thika nĩ rerĩtie andũ mehũge you don't know nĩ kĩĩ kĩu ũreka no angĩkorwo thikanĩrĩra andũ mehũge ĩretĩkĩria andũ nĩkĩ makorwo makĩneana maritho ũguo na institution inĩ ya thirikari tondũ KICC nĩ ya thirikari nĩ manĩjagwo nĩ thirikari nĩo makomborithĩtie atĩ twĩhũge then na nĩ moĩ nĩkĩ marathiĩ gwĩka so andũ aya 50,000 arĩa marathiĩte mararĩte raini mũthenya no imagine andũ 50,000 me Nairobi marĩte raini mathi makamũrĩkithia harĩa kĩndũ matoĩ na tibi ũraheo baribari no ikorwo nĩ ũratara atĩ nĩ ũratarĩrwo 1,000 2,000 3 nĩ kaũndũ kangĩ rĩu ici nĩ tokens ũcoke rĩu ũthiĩ ũkamenya ũrĩa ũgũcoka ũcionjorithie na ũmenye ritho nĩ identifier very unique nĩ ta fingerprint ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũkoragwo na fingerprint ĩmwe na ũrĩa ũngĩ koguo ndũĩ nginya data ĩyo yacoka yarogotwo rĩ ĩgũcoka ĩgĩthiĩ kũ ndoririe mũndũ ũmwe ũrathiĩte aranjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona gũkũ tũthiaga Facebook na ndũ ciothe tũheanaga details itũ ciothe ona tũnyamũ tũtũ twagũkombithania mbeca rĩ twandĩkaga details itũ ciothe tũkandĩka nginya namba cia andũ arĩa mangĩkinyĩrwo in case ithuĩ tũ default gwĩka atĩ no nacio no makorwo na information itũ so ndarona ũndũ mũnene ona ĩgĩgĩthiĩ nacio makĩrĩ nayo na ngwĩciria probably ndiĩ kana either nĩ ignorance
kana nĩ harĩa rĩ tũgĩkinyĩte rĩu mũndũ hatirĩ ndũrenda kũigua handũ hena ciringi andũ othe ũngĩona to ngĩrogota kĩndũ ũgathiĩ nona no kũmũrĩkithia nĩ hatirĩ ndũraigua ruo ndũrathecwo icindano atĩ nĩ ũkuga nĩ ũrarutirwo thakame kana kaũndũ ta kau na koguo hihi oracio ene World Coin matũbundithie ona thirikari ĩgĩtũkanagia na ĩgĩtwĩraga twĩhũge rĩ ona nĩ ĩgĩtũ explainire what exactly is World tondũ kaũndũ kageni haya ketũme tũgeithio nĩ Mheshimiwa Ikonya no nĩ ndeciria no kohe mũndũ wĩikarĩte handũ thĩ arenda gũkontrol thĩ ng'ima sure no tũgũtarĩrio ndeto icio nĩ wakiri no mũhaka nĩ aracitaũkwo gũtũkĩra haya Mheshimiwa bwana Gatonya geithĩka rũcinĩ na baratha nĩ ngwenda kũgeithia members zote aitũ wa baratha na ngeithie mũthikĩrĩria ona mwĩroreri witũ ũrĩa ũratũrorera Kameme FM official ndemerere rũcinĩ rwega na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona kĩheo kĩa mbura hwaĩ-inĩ kũratatire njuge kwanagia mbura nĩ maũndũ mega nĩ monekaga na nĩ tũrakĩrwo atĩ mbura ĩno nĩ gũgĩthiĩ na mbere na tũgakĩrwo in fact kwahota kũgĩa na El Nino na ngũrio kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kana bũrũri nĩ prepared in an event nĩ kwagĩa na El Nino nĩ wega twĩurie kana bũrũri nĩ prepared tondũ ta kĩndũ gĩtagwo drainage njugaga drainage nĩ kĩndũ gĩbataraga concerted effort between counties nyingĩ ta rĩu maĩ marĩa maimaga Nairobi makĩra Gĩthũrai maingĩraga Kiambu so koguo ndũnjuga drainage atĩ nĩ responsibility yao no nginya kũgĩe na concerted effort tondũ maĩ maima haha mathiaga harĩa hangĩ so from one county to the other koguo no nginya kũgĩe na concerted effort cia gwĩka atĩ maũndũ mau amũkĩra ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa Ting'ang'a nĩ ndarĩ Ting'ang'a mũthenya wa Saturday na ngĩmenya baratha nĩ irathikĩrĩrio na njĩra nene mũno njĩrũ ngeithire mũthuri ũgwĩtwo Mbũgu wa Gaciĩ nĩwe chairman wa kĩama kũrĩa Ndumberi twarĩ Ting'ang'a hena ũndũ warĩ ho na koguo nĩ akũgeithirie mũno njoke ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ mũthuri tũĩ mũno wĩtagwo Mudavadi nĩ very famous gũkũ Ngirogoni na nĩ chairman wa kĩama Mudavadi wa Ngirogoni nĩ mũndũ wĩkaire mũno nĩ araruzire ndota yake ĩtagwo Lilian Wanjikũ wa Njoroge rĩtwa rĩake ĩtagwo Njoroge we Mudavadi no nĩguo akĩũĩkaine mũno kana chairman na nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno tondũ he handũ twatũnganaga nao Friday na ahũrĩirwo thimũ hau akĩbocwo nĩ gũthiĩ na gũgĩtuĩka mwarĩ nĩ ahurũka na koguo mena memorial service kũrĩa Kenyatta Road mũthenya wa Saturday na acoke akĩhurũkio kũrĩa gũgĩtwo nĩ wakorwo na service kũrĩa Kamondo PCA kũrĩa mũthenya wa Tuesday akĩhurũkio gwake mũciĩ kũrĩa Waratho he mũthigari nake mũrata wakwa mũndũ wĩtagwo Kelvin ararĩ mũthigari wa traffic Kiambu na harĩa bypass wĩra-inĩ Saturday mũndũ mũtũgũgi ũguo ũgũtigĩrwo ngari athambie nĩ gĩtonga gĩake egũka na ndarĩ atwara ngari bara o akamũringithania na ngari ingĩ na akĩhurũka hau koguo nĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ ngwenda gũtwara ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ family ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Kevin na tũkĩmere meyũmĩrĩrie na makĩhurũkia ũhoro njuge na nĩ ngwenda gũcokeria mũtonya haha ndeto ĩyo ya gweta ya kĩndũ gĩtwo cryptocurrency ta nĩguo ũhoro ũrĩa ngwenda kwambia naguo njĩre mũtonya atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa twagwo nĩ gũkorwo tũkĩũra nĩ the level of desperation ĩna andũ bũrũri ũyũ na ti desperate nĩ ũndũ wa maũndũ reke ngwĩre andũ acio 50,000 matikaraga kũu KICC matiraimĩte kwao nyũmba maraikũrũka kwara raini nĩgetha mathiĩ makamũrĩkithio ritho andũ acio ti gũtĩra maratĩrĩte wĩra atĩ kambuni ĩtehe mũndũ ũtaga wĩra KICC kana gwa thirikari ũratĩrĩte akare raini hau nĩ andũ matarĩ mawĩra nĩ andũ is a sign of crying out kuga atiriri ati mundu ucio ona andu aingi ni njui ni maragatite tigiti kuma Kiambu kana kuma Githurai aje kuma kuria kungi guothe nginya Ngong'u na ki itandu irakionekera guku mwena ya Nairobi andu acio ni andu matari mawira andu acio ni andu desperate na in fact icio nicio parameters iria thirikari ya ona gikarania yayo no kwe kiurio yenyewe atiriri makiri maya mandu maimururuka niki ni kwaga wira ati ngiri mugwanja ni gutuma uke o risk data yaku yothe na no menya twaragio nginya horo data protection data tikindu ya kuheo mundu wothe in fact data ni react me protectaga no ngera mukenya ki volunteer kuheana data oro uguo ni mundu gukinya handu kaiga atiri oria kurithie guthie ona ritwa riu ndiriaga ona namba ya kibanditi yo ndiaga no wanyita company ta Cambridge Analytica very good nikira ngura atiri iri the levels iria tuna ci desperation kuguo ni undu twagwo ni kuwa na njira ndito muno makiria na tumenye ati kwina thina wa mbeca na cost of living so actually hiyo ndio njira ya huthu muno ya ku explain the cost of living ati riu andu ni matuikire so desperate ati no umire whether njira o yothe ungiona ciringi cigana kana igoka rucio kana waheo coins icio ukianticipate kana ni ukona mbeca hingo ingi njoke ndikie na kugweta kaundu kau gagwetwo ni mundu ugwetwo Gikama
kegi universities ende passion nene muno ya horo githomo na niwe ga thirikari irore igitua matua mau ma especially besa cia capitations ore iragairu ciegie githomo tondu ririkane to gugika makwira uria tuturatwaragia horo wa one man one vote one shilling urikana kuria besa cia basari iri twaragwo kundu kuria twetaga the asal areas the arid and semi arid areas na ithu twageria kuga ona ithu ne turi asal areas kundu ta Ndeia kana kundu ta Gatuanyaga etutiona ta turaigondu besa cia twaro ku menya ndo matwaragirwo besa iria yana kwa county magatwarwo equalization fund bacoka maka benefit na basari gukorwo iguru koguo andu aria mekumia haha andu aria megutiga guthoma ni andu itu okay infrastructure ungirora uria developetwo thirikari yo yenyewe nikoretwo ikiuga ati universities ciao ciina mathina ona ni kugwo iragwo makoretwo magipump mbeca universities ciao koguo reke ona aria developete infrastructure ona ba benefit ta Mount Kenya wakiri wa home thengi muno misaga tonye thengi muno ni ku tunyita ogani ringi tabarira-ini na baratha sorry ni ndoka njereirwo hanini ndukamake inakuona mundu wa kuhingiriria agiko nginya andu methitwo ni mumwandiki nie ngwiciritie gukora murango uyu muhinge akira muno ndoka nyingirite thengio ndiukane ukinjithia riboti ya kuga gitumi kia githoma njera no thengio muno ni undu wa kutunyita ogani ringi na ngithie andu othe aria ashirika baratha waheshimiwa na andu aria othe marathikiriria ntuthikagiririo ni andu aingi muno ni njukite kumenya baratha ithikagiririo ni andu aingi pio na ni hari mundu friend yakwa etagwo Evangelist Benson wa haitu gitengera kanitha itu aranjiria amithikagiriria ndahitagia ona kaba age kuhitia age breakfast no ndagage kunyita baratha kiroko-ini tugakena muno ni undu wa andu acio na tondu ni ndagicererwo ndikuheana maundu maingi muno no njuge uhoro ucio tu wa gweto hanini wa cryptocurrency gaka ni kaundu keru thiini wa bururi witu no ungikathoma wega history yako ni kaundu gakuru mabururi mangi na uhoro wa currencies especially coin currencies ti mugeni thi mabururi maingi muno ni makoragwo na maundu macio ma currencies cia muthemba ucio no ugakora ati thirikari ciacio ni ikoragwo na cina good control riu kindu kiria tungiaga guku Kenya ni kungikorwo kwina any financial transactions na thirikari irekererie na ni thirikari ni rekagiria maundu maingi muno na andu ni merirwo makurie tunyamu turari ho tunyoni turakoraga na injo mheshimiwa ni akoragi ni igite twake andu othe makiiga twa magicoka tumbuke koguo as long as thirikari ni gukorwo ikihana full information na kuheana all the risks na securities tatareke juli mabũrũri macio mangĩ andũ ona omeragwo mamũrĩkithie ritho kana ithu tũrerwo tũmũrĩkithie ritho ritho ni aware of your security oria kutaririe mutunya kutariria kauga atiriri ritho na fingerprints cikoragwo ciri more or less the same no riri koguo itu no tukorwo tugika ũguo for purposes ya gukorwo atiriri ni turarikwa ya security nene muno ni mabũrũri mangĩ no onengere mundu ceki ũguo na thie nayo na gutiri kindu kingi kuri kundu even banking bengi tu mundu aingiraga bengi ta kuingira ta uria ndaingira guku tu ndokathie no kaneana details yaku no kaheo mbia I mean goko gwitu na mabũrũri ma Africa ni kurikwaga security yo wakoragwo ati ona mundu agakuhe mbeca ri kari ngombo ino nani nigetha nene security isi ngora yaku nigetha ritho riri ya kumenya kana we human yes ni ucio Africa no kaire no arehe nginya thenge amuriki leo wakorwo level ya gutuika ati no mwaka tukorwo too conscious ri tukorwo ndunginengera mbeca mundu atakuhete security naga ona kwendaniria mugunda kundu kuingi muno na kwendaniria mugunda kwendagirio uguo anjia kwenderio kiroko hwaini wina mugunda waku no guko Kenya no mwaka tuike search no mwaka twethe tumenye wewe itondu conmanship yu irekuo ucio ni ena tightening uguo na ndigeciria uguo muthenya wire haria mheshimiwa ni ikonya augire atiriri ati ni andu desperate muno maybe not no ndigwiciria andu aria marathiete kwara raini ni andu ati two days ati ona mwene njui andu me mawira marathiete kwara raini hau aya kanyamu kau gatonye ri actually tuikare kanyamu-ini gaka hanini kidogo tu kanyamu kau gatonye ri ni gaikarite haria spam kwa ihinda iraihu muno na ni nyonaga mbeu njithi magiuka kumurika kanyamu kau no ndimenyaga ni gatu no ni gaikara ni ta tumibira twiri ni kamubira gakoragwo ho no kena no ritho nakio riu nako uthiaga ngani point urongererwo riu ndie gacoka gakari atia no maita maingi wona twarikia githurano ni gukoragwo na tumaundu tutu tuingi muno
ni ndika tukoragwo twitwa gwetha mbeca for another thing no ona ngirora kinya indo ici cietagwo desi ici ciukaga pyramid scheme ciukaga miaka eno iri ya mbere kana etatu ya mbere thutha wa githurano koguo ni wega muno mundu akiingiria handu o toguo rerwo ni thirikari ukamenya ureingiria no kiuria giakwa ni kimwe angikorwo ni mathirikari ndikite uthuthuria wa kanyamu gaka ri maragitikiria mu Kenya athie akamurikithie ritho riake niki ni wega tumenye undu umwe Gatonye ati korwo oro wigi gutonga na kwenda indo cia narua bururi uyu ni twikaire na thina ucio na njuge atiriri umenye andu aria othe matongete ndi njire andu itu especially kutahe andu ngwigwite ni maenda guthio muthi andu haria ha taxi Kiambu matongoretio ni mundu tagwo Sparks mekwenda guthii kumurika kanyamu kau ndi mere atiriri gutonga ni kuruta wira na ni njira trust nyamu yo njukoro ni ndirona the billionaires of this country magithie kumurikithia maitho mao hau ni njira menya atiri titheru handu haria hena indo ngiona ena indo magika ati tondu gutire mundu thura kuongererithia indo no ngerora andu aria marathie no andu aya guku nguo ndakwira andu aria a kawaida utonga nduoneka rithia atumia na audio ni agatheti ni umuthi nao henya mu maretheirwo marekira kigai-ini gia thiri ati riu ya kumucokia gathirange ya kunina bacteria ciothe na ki ici ciothe Yonipal ici ciothe Gatonye ni minyonyo no mundu thondekete gatuka ri tutuka tu andu riu acio mokete o gukimatha riu we wagitikira gutwara kanyamu kare kanini ukiri nako ona kire ndiroria ni riri no uyu wi wira-ini thiini wa thi ati wira wake ni kuhe andu mbeca wamurikithia ritho benefit na kinigetha kunengere token ici no point yako yuma riri point yako yuma riri wira wa gu protect andu kuma gutunywo ni wao ithe twa thirikari licensing ya indo ici ciothe no license ite ithe ti thirikari hingo ya thirikari iroke kaiga ati na giki mwareherwo ti kiega no why license in the first place no to reigua ukirwo tiriri ati building ino ni ya condemn na ndora maheanite approvals noa na no moka nyinje kuga atiriri ati tinjega ni maheanite licenses na ni mabati gukoma magi supervise igiaku koguo ni failure yothe ni ya thirikari ndungieterera hingo ya maundu mathire niguo raiga atiriri na mwimenyerere ungiakandite ni ti horo ucio kuma kiambiriria okay Gatonye ngerie gugucokeria kiu woria na njira nguhi muno woria no uyu wi wira-ini uyu wa kuheana mbeca ati wira wake ni kuheana no mbia kuheana mbia ati na gutie kindu kingi arenda rero gukumurika ritho arenda gukumurika one features ona nituge ni irore ati arenda umuhe irore ciaku akuhe mbia how kiria kurathii Gatonye ni atiriri one data is very expensive exactly. Yes. Data ni expensive muno data ni we controlaga maundu mothe data niyo itumaga tumenye atiriri barathari ni thikagiririo gukira show iria ingi ciothe you know ni TV iriku yonagwo ni andu aingi muno nigetha mundu uria wina kambuni yake ya migunda mundu uria wina matangatho angienda gutangatha athiaga kuri tondu wa data iria rogotetwo na akonithio ati kuria nikuo guthikagiririo muno kuria nikuo gwikagwo maundu macio muno na ndakwa example ya kambuni itagwo Cambridge Analytica Cambridge Analytica nao ni njui hindi uri twakiri ithuothe twari timu imwe hindi ya Jubilee hindi ya hindi ya Jubilee igiuka re-election ya 2017 ri Cambridge Analytica ni gutwika ni yokire thiini wa bururi na niyo yaheirwo wira uria munene muno wa kurogota data na gucompile data ya Kenya imenye andu mahana atia mararia ati uhoro wa thirikari o andu mapakijirwo kaundu kao ati maundu maria ithu twita andu a Kiambu twiragwo magututeithia gu support thirikari ri kana maku mobilize support kuri thirikari ri timo mundu witurukaneragwo timo mundu wi West Pokot o andu mapakijagwo kaundu kuringana na matanya mao na mathina mao kana na maundu maria mangikorwo magieterera gwikirwo ni thirikari koguo hena andu maikarite ni kuringana nginya UK nyamuno ni arehete thina muno nginya bururi wa US ni kuringana hindi ya Donald Trump magiuka gucindana na Hillary Clinton issue ya data niyo yari iguru muno Facebook umuthi uyu atongete tondu wa kuoya data ungirora thimu yaku Gatonye umuthi uyu uthio search kaundu tuge for example ni urenda go search niko ungihota kugura matawa ma raithi muno ungithio search ona rucio ugiuka kuhingura tu advert turia tuingio gukora ni twa andu ari othe matangatha maundu ma matawa
ungitua go search ni TV iri kuyonagwo muno kana ni tafarira iri kuyonagwo muno ukorwo wi interested muno urenda go search baratha urenda go search kibindi kingi na kingi na kingi ona rucio na wiki yo yothe ugukora information iri uranengerwo ni yo tu niki tondu hena mundu wi handu ucompilate data at the moment wikire ga search engine kau information iyo yothe igukana njire na koguo andu endu gecirie na ndĩrenda kumireheri kumiona na njire no ati andu aya a Worldcoin kiria mekite ni data mararogota marenda guthondeka data center database nene o ati ungienda kaundu gothe thiini wa thi urenda kumenya a Kenya maikaraga atia urenda kumenya andu aria me Islam meciragia atia na maguraga indo kuna mekaga maundu mao atia o muthenya ati wahihinya tu waingira thiini wa website yao information ino yothe ni ukumio ni teithagia makambuni maria manene ta Safaricom Coca-Cola ma multinationals mafegi maria manene nigetha ukamenya ni fegi iriku igithagio ni andu aria ingi a low income a middle income a high income koguo data iyo yothe ni ndreciria ona ikigurwo na 7,000 na 700 kwaja ci tokeni ndreciria na andu acio ni masigurite na raithi muno kuringana na wira uria mangicoka marute na data iyo yaku na kiria mangicoka matuke na benefit in the world of coins gatonyere coins icio ciiragwo nicio tugu trade nacio thiini wa internet na andu ciothe ri kuringanaga na area igumo koguo as Mutonya is saying data we ingionania ati ni embrace itwo ni andu aingiri ni ego trade muno thiini wa market no ni ndirikanaga the former governor wa Central Bank Patrick Njoroge hindi augire ni ndamwira tondu no murage trade no ni ndamwira ta Kenya tutire watho wa kuramata coins icio ciothe koguo wathie na ku umenye ungikorwo na risk the government ni thambite moko okay ketukinyie ndeto hau no Ngai ni mwega ati miaka ndiendagio korwo miaka ni endagio ukimithorete muno no ko mwecimo ikonyoke tigetie iri akiria moyu mundu agathima miaka Africa tungiendetie miaka yothe baidi tondu twaigua handu hena mbeca ona no twendie ngoro kwi ngoma wi shaitani tondu tirenda kumenya bata ni hakondu akona mbeca eke twirore muno anyway muthenya wa ira na ndenda kwambiriria nawe Mheshimiwa Mutonya president ni turamuonire na turamuona nginya bodi language yake ni ratwira ti kwega president ni akoretwo akiuga maundu maria gwika no riu ngarigwo maundu maya megukinyanira atia o hindi president aratwira andu aria ehokeire gukorwo makimuteithiriria ati matiui nginya maundu maria marathi na mbere ministry ciao ati mundu ni egwethwo na thimu ni president na ndaranyitikana karigwo yo kamunyitia ri wewe mwana incho kamunyitia ri ati mundu ni egwitwo ni president ukamuthenya uyu nigetha tuthurime mirute yaku ya wira acererwo ni kugu kwagithia atene agikorwo munene wake akimwita I mean Mheshimiwa Mutonya maundu maria matwirire no megukinyanira wa mbere tondu agiko president gukayara kaya ri ngotigirire Mutonya ndari ni igego tita ni riwa hari kwiragwo wa maithoti wa ruthiomi president ni areyaririe na deputy president ni areyaririe in fact debate ni rajirio wega muno ni deputy president no aratemire raini ira riu president aracokire riu guka kumigerera wega nigetha akiaria maundu maria mothe araririe na jitikania na maundu maingi muno president aragwetire ati most of these CSs ni maretwo ni utongoria o ati ni urona ringi ta CS wa health arenda guthie guteithia kuruta wira wa CS wa internal security rona CS wa trade arenda guthie kuruta wira wa CS wa agriculture na no onete makigucania andu ayothe ukona CS wagirwo ni gukorwo akiereriria maundu maruti ya wira atigite maruti ya wira riu arathie kwareriria maundu mangi in fact mundu wa metire wega muno mundu gwitwo Mbadi hindira mahojia gwa kuria parliament hindira mahitukagio akiuga riu aya riu ni ta campaign managers and true to the word ugitua kurora tari almost the last 3 or 4 Sundays tondu gatonya ni uthoma magatheti every Monday ugiuka guthoma gatheti twaragia horo wa Kithure Kindiki na ni wa mutetera muno na ni wega tondu ni arutite wira mwega uiguaga Embu Meru Tharaka every Sunday ndiri ndaigua Kiambu ndiri ndaigua Kiarie Murang'a ndiri ndaigua Kiarie Nyeri no mwaka macoke mucii wathikiriria waigua Aisha Jumwa akigwetwo uiguaga Kilifi hau uguo Kwale Mombasa hau uguo ni aregeire hau
wathikiriria Dendo ale akiaria wiguaga na hau uguo wathikiriria Liswa Home akiaria wiguaga Muranga rimwe makirwa na Sabina rimwe makiuga makiaria horo wa mai did understand niki gitumaga ma CS ma bururi mugima na hihi ni wega rimwe tukerorithania na aria tene andu ta Karisa Maitha andu ta Michuki in fact ginya mundu ta Matiangi ndo muiguaga muno ati arahariria Githii Nyamira wa maiguaga guku andu-ini tondu mundu ucio athuritwo aserve bururi mugima aingi me delocalizire o ati wonaga waheirwo giti nigetha userve county ya hau ha Nyunja na ni kaundu kagirwo ni kurorwo na njira nene wakere ndregure president na deputy president makiario uhoro wigie communication diwe niki kitumaga ma CS ndire maingirire one mabiri makiura communication team nani gatonye na ni Joe Wahome wakili ni akuitikania nani gutiri andu mena communication poor ta Kenya Kwanza umuthi uyu nginya yathukire thutha wa githurano tondu twari very reke ngwire gatonye no before githurano reke ngwire wakili Wahome ri before githurano ri tutanoka githurano actually the last one year tutanoka githurano ini ka tukiuge mwe campaign campaign kwezi ari tobiwe muno tutanoka githurano ini ri nuonaga presence ya Kenya Kwanza thini wa social media in fact hidiria ginya kwa hanita ta mainstream media ya hanata itara nyita baru Kenya Kwanza kana itara highlight maundu maingi ma Kenya Kwanza na campaigns ya Kenya Kwanza ri nuonaga social media ni ukirite na njira nene muno kuonania activities ya every day every minute every second iria mundu gwitwo William Ruto Rigathi Gachagua na atongoria othe ya Kenya Kwanza mari nayo nuonaga ginya Dennis Tumbi haria akiaririria maundu nginya ni atuheaga ria thondekete nginya HNIB yetagwo hustlers intelligence wakiri ni umiwe muno tiga gwitu andu wi riu no akuraga nginya information ni ahotaga go flow na gukinyira andu umuthi uyu gatonye CS wa migunda ni wa guku gwitu ni wa Naikuru ni ukijuye maundu maria mari ku thiini wa migunda na ni njagirwo ni kwaria nginya maundu ma thirikari ikada kuruta policy icio ndioi minister ucio mwenyewe ona ndire ndamuona agithie TV-ini radio-ini nginya hindi ire tura arari maundu make manginya maundu ta housing na ndawe ma urban planning and housing and lands mocio mothe marariho nduramuona agioka ku explain policy iyo kuri muingi ndiramenya mara expect andu makoro makamenya abonyitere o hau mwecimu wa mutonya so na njira nguhi ni uretikira maundu ti mega reke gutariria na communication ni better tondu we are very poor and we are lacking in communication aya ketobe to igwe mwecimu maundu matatu ma bata muno bwana gatonye ni ndijitigitie ndikonya wa mbere niguo twambiririe tucoke thutha hanini tuyurie atiriri na thina na tuturite tugite wandu aitu kuinithio gitiro kuria bunge na kuga twina majority andu aya magethetwo matievetirwo ungejuria mi the committee on appointment ya mahitukirie tandu thirikari ni yugiria andu ano nginya meke atia mahituke in terms of wigiriki wao in terms of capacity yao andu aya ingiateti mekirwo thirikari ni nigetha mari wa andu politically nigetha appointments ici cikorwo cikiroro horo wa region ikiroro horo wa tribe na andu acio bunge niyo ya andu ati competent no guti ndu kungiakirwo tandu andu aya ni akuinithio giti nikida ngora atiri ndaba cici tugaga at one point yokaga kuria mundu ithe matiestomeririe na hinya wao riu makihituka ungithikiria president irai president arekaga undu umwe muhuthu muno na itana kinya hau arekaga nyambe ngwiri undu umwe andu ayo the magwo ni kumenya ati hingura president athurirwo ni matiganire na uhoro wa ni hagire na point of departure between we na ministers ya tandu we wira uri igireirwo wa mbere aigireirwo wira wa kibururi o makiheo ministry the back will stop at the president wathongoma na buru wathongoma nai uguthongomanira u president no call nikiro na kirehethera muno ni ndo wa minister aya na in fact your president yarekaga ira aramekaga a political statement yake ya kutuhaririria ati kwena rishafu iroka kana he andu mekubutwo incompetence no aronanagia haha na kuga ati he andu ati ametaga oe ministry ciao makiria moria macio ino yo na ndiwe maje kimenya mekuto maturaga nja imoruraga koguo no ure muno kumenya ministry we no igure deputy president achu kuri andu macenjagiria guo airport-ini aimendege no athie no ereji angimenya ati horo wa ndemu ikarimeno angimenya horo ati wa maundu meturukana na kinda angiota kumenya riu koguo president go prepare bururi ati in the next few weeks and I'm sure not even a month will go utaiguite na ndakora ta mundu ta kuriira arahonokire ndo okorwo Kidiki arari na marai na Kidiki arakorwo ena kawira karakioneka ni serious tondu aransaga calls cia terrorist attack iria ciari kuo hihi angirate betwo roira ndawani
wanyita rä koguo president political statement ararä nayo ya kå prepare andå aya atä må menye nä haroka rishafu rä nä kwendera gå kwä ra atä rä rä gatonye urutu wa wira wa cabinet secretaries niwe wa ku advice president ohoro wigie docket ciao no ria manjika ikwe mathia cabinet tando president ndangihota kuithirania maundu ma mothe nikio hetwo uigiririki wa guthie kumenya maundu maria megie department yake atariria president no lu matiraruta wira ndugire mundu gwitwo Bernard Kipkorir wakiri handu igirio muthiru rucine aiga kwina my minister thini wa thirikari ino within those 10 months makwaita weyo thinene gukirere yakwaitwo ni ministers mari thirikari ya Uhuru in 10 years na nikira igwiro president ya chigweta ritwa ki corruption ni wanyita ni andu wa deal deal nicio ciguru rikugu president atangi ariarikitie umenye president woro kagerio intelligence oro muthenya intelligence yo ramwira atiriri ground ni athukire gutire mundu wa gukwariria hingura kwa gwetwo horo urimi kugwetagwo nginya ni mundu minister wa investment ukaigwa chugane tura import ate GMO minister wa agriculture akaigani onda igwo ndotorku tocio wakorwo gura igwa kumichara gukwa ate ni athie gufutana so is a purely confused government mundu ataramenya roles yake na nikio president renda gwikatiri go put his house in order kogo nithu tura prepare nigetha waigwa mundu wanyu ariyo ukorwo ni prepare to mundu ena mahitia those are political statement Ketuigwe wahome na naindirarorie president ndirona tennis wega ndirona president thaa ithatũ-inĩ cia hwainĩ ndirakoretwo ndĩmuonete akĩarĩrĩria na ndĩrona arĩ mũndũ mũrakaru mũno nĩmenyete kuona president witũ arĩ a very happy man ona arĩ mũrakaru ũkona ena ũthiũ mũkenu but yesterday was total different man ũkona nĩ mũndũ mũraka mũno no reke njuge atĩ Gatonyo ndikorwo na kabica gakoragwo tũkĩma tũingĩ mũno tũkorwo twĩ gakari-inĩ tuyira gakari-inĩ tũrageria ũgatwarithia ndikorwo na kabica kau gathiũrũkaga mĩtandao-inĩ ngĩmaci ta 10 ũguo ciyũire gakari-inĩ nĩcioya gakari no gũgatwarithia ũkarehe ũhoro mũritũ mũno tondũ thirikari ĩno reke ngwĩre atĩrĩrĩ ĩkĩingĩra thirikari ĩno rĩ maũndũ marĩa yaingĩrire namo ona arĩa mathurirwo matwarithie maũndũ mau o enyewe matimoĩ ndirikanaga mũhecimwo mwageria kwĩrwo explain nĩkĩageria ku explain akiuga bottom down going up down whatever tondu tarau ongirora kiria kirathumaga mũhecimwo ũcio minister ũcio etwo nĩ president William Ruto nĩ eragwo atĩrĩrĩ explain nĩ andũ ũhoro wa Hustler Fund the second phase nĩkĩ arahũragĩrwo thimũ nĩgetha explain nĩ andũ ũguo we mwenye Gatonye ona mũthĩ we am very sure na hecimu aya gũtirĩ mũndũ wĩ Hustler Fund ona rĩu ona tigio ya kerĩ ona ĩno ya mbere gũtirĩ mũndũ mũkoragwo akĩmenya mwena wa mbere nĩ ũrĩkũ na wa thutha nĩ ũrĩkũ koguo ũndũ ũngĩ expect ndamenya saving cigĩtwo kona iko ona icio irengagwo harĩa gũtuĩka nĩ irengagwo at 5% niĩ ona ndirĩ nayo koguo ona ndirĩ ndimenyaga ndageria kũhoya ngeimwo koguo na ndiamenyire atĩrĩrĩ nĩ mũndũ weru atarĩria ũhoro wa housing akĩgũithia nginya maĩ mũthenya ũngĩ kũrĩ PS ũcio nĩ ũcio ageririe gũtarĩria ithaa rĩmwe ũguo rĩkĩrema hakuhĩ kũnunuha rĩu icio nĩcio policy iria ciĩ thirikari-inĩ such that maũndũ marĩa we president arera ministers yake makorwo moĩ nĩgetha matarĩrie andũ o enyewe matiũĩ it is very bad na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ thirikari-inĩ na mũndũ ũtoĩ niĩ nĩ twarutithania wĩra na interior PS ũrĩa ũrarĩ ho wa etagwo my friend etagwo Karanja Kibicho Karanja was a superman I mean ni andu aria makoragwo akimenya what goes where didn't have come praise but he was a man who knew what rĩu nĩ gũtara kwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na andũ a mũthemba ũcio ũrĩa mũhecimũ oigaga atĩ andũ maingĩririo o tondũ nĩ gwatuĩka nĩ magũteithia gwaka thirikari nĩ mahũrainĩgene mũno mĩcemanio-inĩ ya siasa koguo nĩ wamekĩra itĩ no mũhaka ũrĩkinya hau agũtuĩka so frustrated atĩ ndũhota kũmenya ũrĩa ũreka na rĩ harĩ maũndũ marĩa deputy president aroigire atĩ friendship yaku na president umenye nĩ thiru rĩu kuma rĩrĩa wathurirwo kũrĩ andũ marĩ oho thirikari-inĩ ĩno ministers na PSs bado marĩ ona Ruto matirĩ maririkana nĩ atuĩkire president marona ta marĩ ona angĩ kũrĩa matũraga marori igũrũ reke njuge atĩrĩ na maũndũ marĩa arauga atĩ ũhoro explaining ũhoro wa development matirahota timu ĩrĩa ĩrakoragwo ho na ya president Uhuru Kenyatta ĩra explainagĩra development nginya some CSs na PSs mamenyagĩre hau ũhoro ũcio wa community Gatombe tũtithie koguo nĩ ũrona maũndũ magĩkinyanĩra mĩbango ya thirikari gũkinyanĩra angĩkorwo andũ arĩa wĩnao thaa ici rĩ angĩkorwo arĩa wĩnao haha no ũthiĩ na mbere nao rĩ you can't do one thing twice and then expect different ono matiũĩ reke tũtithie rĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩ ngũigua woni wa Mheshimiwa Kamwamora ũndũ-inĩ ũyũ tũgĩcoka no mũno makĩria reke ngwĩre Mheshimiwa Mũtonya ona inyuĩ nĩ mũrahĩtia
tondu mutirera thirikari uria kuri na hindi ya twamera uria kuri moko iga hi ni thirikari turamena tiga igwetagirira president agwete maundu frustrated munata mwega ni uria wiraga andu ugituika munata wakwa mwega ri njiraga tonya haha atinathi wega tondu maundu mandi tumaritie haha tumariirie haha horo wa thabari icio nyingi taciariirie ro haha na inyu mukiaria mukirwo uria mwakirirwo riu president aria niguo marambia gwitikira riu ni muraiga hihi wende mundu agwete irima umwiraga na ni ndona gakao kagwa ukai mwena wa kwaria ma Tonya wenda kwariririo bunge ukai mwena wa kwaria ma tuthie mohoro-ini nĩ thaa 3